Sasa hapa ni kama shamba la mawe. Hakuna kitu itapatikana, hakuna shamba. Kulikuwa na kaburi ya guka yangu hapa, haiwezi jua ni wapi. Sasa ni kungojea sasa hata tujue wao wenyewe tutawazika wapi. Kifara utwathi agikuruka ri gwicira nerirwo mutumia wake arutitwo riu haha nioneka nako kianda kuria kianda akihana ta maka twitora hari andu agitengera ihenya niguo ni ngoro yakwa ni nditu muno ni maundu maria ndona niona movie ni ndire ndamona niguo ni maundu ma kumakia mundu ni maundu ma kuraga mundu ngoro ni maundu maragutiga bina ciuria nyingi. Sasa kuna bibi ya ndugu yangu hajapatikana. Okire mwega mwiroreri wa Gikuu Star TV gagikunyita ugeni goko kwa Gikuu Star TV na nguririkania angikondo gikoretwo ugisubscribe ni wega ugikorwo ugikogo muthenya wa umuthi ni muthenya wa gatatu na tukire guku mwena wa Maai Mahiu kuria Maai magikorwo magigitwara andu aingi makaria na hari andu ugamite ungirora kuria thutha kiria ni kirima kiria Maai maya magikorwo magikiuma twagikorwo tugiuka guku niguo tugetigiria ati twagikorwo tugigutwara ikinya gwa ikinya kuma haria Maai magikorwo magikiuma na nguonie ngina ma neighbors a guku guo antu guikorwo tugietha andu aria magiciarirwo guku andu aria magikaraga guku magitutaririe utuko ucio gwa kihanaga atia na ni turakiona ngina guku kwina nyumba itakihutirio ni Maai ona haria mbere ndagikiona hakiri na kanitha bado ndagikihutirio ni Maai na ningi otoria urakiona guku bado guku nikuo ithuki na miti yagikoragwo ikimunywo igagikorwo igiikorokio ngina kuria mwena wake na tugikorwo tugikiambata kuria guothe tugikione ngina haria Maai magikorwo magikiuma na ohono tugwithie na mbere twagicamania na mundu ni tugikorwo tugikiaria nake niguo agikorwo agitutariria atiriri utuko ucio ri maundu magikihanaga atia itikira gutwarana nani na nguririkanie o ringi guku ni kwa Gikuu Star TV na agikorwo ndukiri koretwo ugisubscribe ni wega ugikorwo ugikogo nie manjitaga DPP itikira gutwarana nani ngina kuria irima-ini niguo tukimenye kihumo kia mutino wa Maai ma floods maguku mwena wa Maai Mahiu. Twende kazi. Sasa hapa ni kama shamba la mawe. Hakuna kitu itapatikana, hakuna shamba. Kulikuwa na kaburi ya guka yangu hapa, haiwezi jua ni wapi. Sasa ni kungojea sasa hata tujue wao wenyewe tutawazika wapi. Njega. Mwiroreri wa Gikuu Star TV hamwe na DJ Soniem o tukihungura guku guo haria turagikorwo tugikuonia uria maundu magikarite ntwagicamania na muthuri wi haha na muthuri uyu akiri na uhoro tondu ni akiwi uria area ino igikarite ndenda agikorwo agitutariria ritwa riake wira uria akirutaga na ekorete guku atia. Karibu sana. Thank you muno. Wa mbere ni gucokia ngatho kuri media ici cieri especially Gikuu Star TV jata ya ruriri ndi mukenu muno ni undu wa nyuguka guku Maai Mahiu gwite kambu niguo ino ni mbu gwiciria mbu ino ni nene gukira ya mahinda ma Nuhu niguo ino mbu ni nene muno gukira ya hindi ya Sodom na Gomora ni kwari uhoro wa majitagwo Kariuki yarirwo guku mwena uyu wothe wa Kijabi especially rugongo ruria rwa Kijabi kuria kihumo kia Maai maya maumire na ni ngoro yakwa ni nditu muno ni maundu maria ndona niona movie ni ndire ndamona ni maundu ma kumakia mundu ni maundu ma kuraga mundu ngoro ni maundu maragutiga bina ciuria nyingi na ni no njuge uma ni ati rugongo ruria hatiri demu ithui turi twaigua hari na hatiri demu koguo undu uyu ndumanite na demu gutua niguo undu uyu umanite na kuhingana kwa underground tunnel tuturite tumitite dark tunnel tunnel ino ri ni yaki haswa tunnel ino ri ungirora irima cia mwena wa kianda wa kina riri mwena uyu wa mwena wa Maai Mahiu ri he irima cia hau na he njui he rui rwi hau rui ruru ri no nginya rugiuka rukiraniirie riri wira-ini ria ya mukoroni ri ino tui miaka yothe ri no nginya Maai macio mangiokire makiranitie the wa riri koguo dark tunnel yo yakirwo ni mukoroni koguo reri igerete iguru the ne dark ne underground tunnel yo na niki tunnel kinene ati ona njoete guoko gwako iguru ndingihutia iguru no githii uguo tondu kiari na kona kihurite nduma ni no njuge mwena uria wa rugongo ri haria Maai maroka makirite ri hau ni no njuge
kihumo kia mai kiraumire hau ate railway management ya railway ya Kenya no ngirora mita ta magana mere kuma hau hena station ya Old Kijabi railway station no aruti a wira a railway matiraikaraga mahinda kwa mahinda magathi maka inspect dark tunnel weno underground tunnel eno ri no ihatukagia mai tondu riu kwaura rugongo ri kwagia na mwatuka wa ndoro na rugongo ri iroka gegathinga koguo ni ndoro irathinga tunnel ino iroka eka mithinga na riu ya mithinga hau hena kirima kinene muno kiroka kari thutha ucio mai maura magoka magakira hau mai maura magoka magakira hau ginya sadi utuko mai macio maki overflow riu level ginya ya iguru muno ya reri na ni mita Gikuu ni mita ta 500 kuma reri iguru guthie thi biu riu ikani imagine mai macio maihurire hau nigwa reri level ya reri mai macio ni mambia ku overflow na kianda niguo riu mai macio makihura ndakwira maratwire reri gatagati wa boruti reri ino igatigwo mwena one renge mwena uria mai macio mokite tondu tuma hau na murata tukureire mwena uyu niguo mai macio mahurite magoka mokite na waria munene muno na fujo cuma cia reri magoka mathukitie bridge ya Old Town magoka makuite miti na miri magoka makuite mahiga manene muno ginya riu mwisho wa uhoro marokire marakirira haha na muno riu gukirira haha ni ati haha ni a bit plain ni handu tambarare niguo riu koguo mai macio marokire mahatite nyumba andu mifugo kila kindu kunina ngari ki hathara iria iguku ni hathara nene ni mundu gucokio square one tondu rari na family ya cia nana mutumia andu 5 ni mathira othe watigwo we muthuri kana muthuri ni athio watigwo we mujane koguo ni kiundu gia kumakania muno tokoro ni turonire hena mamiti meko mamunyitwo hi tondu we ni ukigerete njireo mai marakigerire miteno imunyitwo na guku kana iramunyirwo na kumutito riu reke ngwire kuma mai Mahiu guthiugo ginya reri ni kilomita makiria ya 10 na kegwire miti yo yumite rugongo rwa rugongo handu hothe mai macio maracemanagia na ihiga kana muti we uregeire njira ya mai macio ni kumunya uramunyagwo na miri ugoko kuwitwo tore Gikuu kinda yaya niguo ginya haria mai macio mekuhumukiria niguo miteo na hihi weri Nikio kana ni urakire na andu a family na guku kana ni uri ngiuga ri uria Gikuyu tene mahikaga na makahikania ri ni kuma itura riria ukahiko itura riri riu koguo turi na andu itu mwena uyu wa mai Mahiu turi na andu twathomaga nao mwena uria wa Old Town especially na hau twi na andu itu muno no mai macio ni maregitire maroka riu maregeire raini no riu ya guka na mai Mahiu koguo thina muingi ona thaici ndingiuga ati no njuge andu othe itu no hote kumenya ati kana othe mari sawa aria magikorwo maraikara mwena wa mai Mahiu no njende kuga undu uyu hutitie mu Kenya undu uyu muno hutitie mu Gikuyu ndi mu Gikuyu ndi mu Kenya Kenya ni itu andu othe ni itu tuombirwo ni Ngai umwe koguo ni ngiuga ni hutitio ta mundu wa itura na ni hutitio ta mu Kenya tondu ndungimenya ucio urahutirio ahikanitie ku kana umite ku akihika guku koguo ithuothe tumite handu hamwe na turi ahutie na njira imwe kana iri ingi na nikio ginya media teno mwi guku tondu muri ahutie ni muraiguire mukayo na mureteka mukayo uyu ringi ono ugiuka guku nduramenya ka kuri andu anyu no ringi thutha uyu guka kumenya hai hengania wangania marigiririo make marigiriria guku mai Mahiu niguo na hi ndona ni ukunjirite wina foundation hi no tutaririe kwa ndaika igire foundation yake ni uri ngiuga ri tukaraga na family yakwa na Ikuru na ndina foundation ino itagwo Tetelestai Humanitarian Aid Foundation neno ne ya wira wothe wa humanitarian service ohoro wigie guteithia andu na nguo guteithia andu na irio guteithia andu na mathomo ohoro wa matibabu na tha icio already
undu uyu ti undu ngihotwo nginya ni thirikari ya Kenya peke yake ndungihotwo ni NGO ino peke yake ndungihotwo ni media 2 kana 3 ni undu watiga impact ya gutura miaka mingi koguo ni ka muingi koyaga ndiri ni kunyitanira ni kire ingiona ndahoerera nguo hoerere irio thutha uyu ni ngwaria na arata akwa na kuri ingiona support nigetha tuhakikishe ciana iria ciatigwo ni ciathi na mbere na mathomo family iria ciatigwo handu ha gucoka guku magakorwo ni kiundu ta giki ri tubange uria tugucokanirira tumagurire mugunda kundu na kundu tumakire tumacokererie muturire wao at least muturire wao thie na mbere ngai ni njui ni ithue atiga nigetha tuhote kurira na family ici cia mwena wa Maai Mahiu ciatigwo na ciuria na kiriro kiingi. Yes. Koguo tukirikiria ndenda umanengere namba yaku ni undu wa mundu angikorwo na uteithio kana mundu angienda gugikorwo agipatana nawe thiini wa program ino yaku. Thank you muno. Jitagwo Isaac Kariuki, ungithie Facebook ni ukugora Isaac Kariuki undu wa keri. Namba yakwa ya WhatsApp na no unginyita ginya na thimu offline ni 0724 474 074 na ni ukunginyira ni tugubangana na muno muno ocongirikiriria no njende kuga haha ti uteithio tu wa indo haha ri na uteithio rabatarikana wa mahoya muno no nginya tuhoere family ici ati ngai wa umiriru wothe omiririe mundu wothe wahutio na njira imwe kana iri ingi. Undu wa keri aikorwo wi hau wina kiheo wanathomera psychological counseling ukaguku wi volunteer wikare guku mieri 6 mwaka utweru wino ni mission yaku urumaniririe na andu aria matigwo guku nginya ngoro ciao cietikire na ihone na miturire yao ihote gukinyukia na mbere. Koguo mwirori ni wagikorwo ugikeigua na ni agikorwo agitutariria mamwe wa maundu maria magikorwo magika ni agikorwo agitutariria ngina kuria Maai makiumite no uria maragikorwo magigiuka kuma guku kwa Gikuu Star TV hamwe na DJ Sony M tugwithie na mbere tukorwo tukihungura guku tukorwo tukiaraniria na andu different niguo tugitigiria ati we wi hau wi nyumba kana o kuria guothe ungikorwo ri ni wagikorwo ukiri mundu informed. Tugithie na mbere na icera ritu ria guku mwena wa Maai Mahiu kuria mafuriko maragikorwo magigithukia indo cia andu o hamwe na maragikorwo magigikua mioyo ya andu. Tuthie na mbere mwiroreri wa Gikuu Star TV o toria uragikorwo ukiona mihango ya gugikorwo magitheria guku no iragithie na mbere guku mwena wa Maai Mahiu na aikari ni makiyumiritie na njira nene gugikorwo magiteithania na maabitha INYS nuragikiona hari hakiri na gitinga ni tugikorwo tugithie haria niguo ugikorwo ugikiona uria maundu magikarite mwena wa iguru ri nikiri makiria Maai maragikorwo magigikurukirira ndenda ngoro gigikuone niguo ugikorwo ukiona ni tugikorwo tukikiambata kuria no mbere ne ndiragikiona hari he ngari igikoretwo igikwamite ni ndirakenda tugikorwo tugithie haria tugikione igikorwo ikirutwo o tore urakiona ninge o guku uguo gukiri na miti iragikoretwo ikimunyitwo tariu ino yothe ni miti ira iragikoretwo igikuitwo ni Maai kuma kuria irima iguru na oho gukiri na mahiga o tore uragikorwo ugikiona kuria guothe kuria mbere ninge kuria mbere ona kuo gukiri na cukuru tugikorwo tugithie kuria niguo tutigire ati we ni wagikorwo ukimenya maundu uria magikarite guku ndenda tugikorwo tugithie haria niguo ngoro ngigikuonia ngari iria igikoretwo igikwamite muti iguru na tugitigire ati ni twagikorwo tugikiona uria iragikorwo ikirutwo miti no yothe urakiona mwiroreri kuringana na aikari guku maragikiuga ati miti ino ndirari guku ni kureho iragikorwo ikirehwo ni Maai ni uragikiona ni miti minene na kurakirikana ati miti ino in fact ona niyo iragikorwo igikimomora manyumba mandu kuona ati ngina mahiga ta maya maragikorwo makirehwo ni Maai ni uko imagine agikorwo Maai no magikorwo magikua mahiga ta maria me haria ni uguki imagine Maai macio marakire na force ihana ati miti ino yothe iragikorwo igikirehwo ni muihoro ucio wa Maai ndenda tugikorwo tugithie haria hena ngari iria niguo tugikione uria gukihana guririkanie guku ni kwa Gikuu Star TV ni wega ungikorwo ukilike gushare na kusubscribe koguo ino ni ngari na tutikiwe yagikorwo igitahwo kuma mwena uriku tugikorwo tugikinya haria tukione uria ikihana mwiroreri ni twagikinya haria hakiri na ngari ya mbere iria iragikorwo igikuo ni muihoro wa Maai ndirakenda mundu uguto patron agitutariria atiriri ngari ino kuringana nawe ri hihi urona tari muthemba uriku na ingikorwo iumite ku karibu sana tabe tugithio ni DJ Sony M. Yes uhoro wanyu guku niko Maai maranjiriirie neno niyo ngari ya mbere kuma mucio gatoro kuria rugongo na Paxson ini model gani
Hebu tuambie. Ndio wale watu pia wajue. Ni gari gani? Hii ni Prado. Prado. Hizi Prado, yeah. Okay. Ino ni Prado. Na kuringana na uria ndirona ri, ino ti ngari iguru. Ona tia ni uguo ihuritwo ni maĩ ri. Inakaa ni kama ilikuwa gari mpya. Na nikaa ilikuwa kwa pasi. Yeah. Yes. Na riu ndiwega tumenyithie mwiroreri twi mwena riu wa rugongo haha ni hakuhi na the source haria maĩ maraumaga kana haria ari na ndemu na ni wega amenyithi mwiroreri ngari ino guo muramiona haha uguo he mundu ngiuria atiriri hihi ni rari na andu hihi ni rari ki kuringana na uria twakorwo tukigua andu makiuga guku kuringana na itagwo hiasi marakorwo magitwira ati irari kwa mundu mucii niho irakorirwo kirutwo irarehwo nginya haha uguo na thaici twakinya haha uguo ni ndona mboco cikirogotwo handi kana mboco icio ciuma thiini wa ngari kana ciuma kunongo ciene iria ciukanitie nayo hamwe makiuga irarutirwo kwa mundu mucii koguo maanisha indo ni cirakihatirwo hamwe nayo nyingi na no wega tumenyithie mwiroreri twi guku uguo ino ti ngari ya mbere na ti ya muico tondu ndeigua ona haria hena ngari ingi na niho turenda gukorwo tugithie thaici na ni yakirigana ngari ya mbere iri ikwamite na kuria bado ndirarutwo hena ngari ndoro-ini yoete maguru na gutuika ni ikirutangitwo indo na ino nayo ni yake ri twakora ningi haha ikwamite no ni rageria kuruta rutwo ona thaici ukirora wega ri ona kwina nyoro ci haha niguo na nyoro ici ni cia kugeria kumiruta uguo ngwiciria ni gitinga gigietereirwo niguo gikorwo gikigucia uguo ni ndona kwina maabitha NYS no nio maragithie na mbere gwikorwo magitheria guku manyitanire na ikaria guku ni manyitanirite o wega gutigirira ati maundu maya mothe disaster ino yothe magithie uguo mamithambitie niguo at least aikaria guku na makige na thayo niguo yes na Baxter tukirora thutha wa ngari ino haria kando ni turona bado ni harare na nyumba ilibeba yote no sirabu iho kiuria gitu ni riri andu acio ri ni monekanite kweli me muoyo kana ni aku kana guthiete atia mwiroreri witu ikaro hau ni tukuhe more details Gikuu Star radio hi wona wona ni kuringana uria ndona guku kiamba kungigia ni mahiga maria ndirona guku ndireka mathabu ihiga ta urikorete nyumba yaku ngari guka na urikorete nyumba ndirakiona haha theretio na ndungitu harari na kindu ona niguo nguragia atiriri maĩ maya marakuwa ihiga no amenya niguo ihiga rikuo ri no nginya rihane ta ria float maĩ maya kai marakina force ihana atia na ungirora kuri irima-ini kuri anga nikuo maĩ mararutire force iyo nona maĩ maumite kundu iguru ri maguthathi ri ngwiciria na mitio ino bado no iragiteithagiriria gukigutha mahiga macio koguo mahiga ta maya makora nyumba yaku in fact ona andu aingi aria marakuire ri ona matina kukumana na maĩ marakuire kumana na kuguthwo ni miti kuguthwo ni mahiga na maundu ta macio niguo yes no turakigura ku mwiroreri wikuria guthe rakorwo kirorera guku ni kundu kwikaine ta Maai Mahiu bururi-ini uriku bururi wake tulio Kenya na nona ni akamite kurigwo ni bururi uriku no ni akamite gwika Maai ani ndu andu marakirorera nja wa bururi bururi wa Kenya ndenda tugithie na mbere tukorwo tukimonia around guku uria kuhana na no tukwambata nginya kuria uguo niguo tugitigire ati mwiroreri ni agigia na a clear view ya maundu uria makihana guku uguo yes tutigithie na mbere tuthii na mbere tukimonagia uria maundu makihana mwiroreri wa Gikuu Star TV o toria urakiona riu athuri aya ni kugeria marakigeria gukorwo makiruta ngari iyo hau kumania na handi yake tugikorwo tugigikuruka kuria gukire na ngari ingi no toria urakiona guku around ino ni miti na yothe igikoretwo ikirehetwo ni maĩ nguririkania ati maĩ maya width ya maĩ maya kuma mwena umwe nginya mwena uria ungi ni approximately mita 500 kune kuga ati maĩ maya marakiri maingi makeria na tugithie haria ri ni urangikiona ona in fact hakiri na iti ni tagiti kirakiri hari uguo na haha harakiri na mucie wa mundu ndenda ngoro ngigukinyia hau ukionere hahana hagitigitwo hatakiri ona ki uyu urari mucie wa mundu ngina rugiri ngina nyumba ngina mabati mothe hatiri kindu gikoretwo gigitigarite ni ukuona hari hakiri na mattress ndenda ngoro ngiguthumera niguo ugikorwo ukiona iyo ni mattress na guku ni urakiona ici ni floor ino ni tile maya ni mabati koguo maĩ maya maragikoretwo magikuite nyumba cia andu maya ni mabati ni urakira mabati hau hena tiles kuu ni kuga ati maragikorwo makimunya ngina floor makamunya yothe tugithie na mbere tugikorwo tugikuruka kuria guothe kuria murakiona kuona kuo maĩ ni maragikorwo makigera ni kuona ngina waya cia thitima ciothe ni cigikoretwo cigikuitwo o toria urakiona haha uguo ihiga ta riri rinene o ihiga riri riragikorwo rikirehwo haha ni maĩ ihiga riri ritirari haha uguo riri ni ihiga ria kurehwo ni maĩ as you can see ihiga riri na maya mothe
mararehirwo nĩ maĩ kuma irĩma igũrũ. Mahiga maya mothe nĩ ũkuona nginya kwĩ indo cia nyũmba cikĩrĩ haha ũguo. Ĩno ĩrarĩ onayo pathi ya maĩ gũkũ guothe, nginya kũrĩa mũico ũrakĩona kũrĩa waya cia thitima cikĩgũĩte, kũu guothe ĩrarĩ pathi ya maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, maĩ maya mothe maragĩkoretwo magĩkuĩte mahiga maya. Nĩ ũkuona nginya gũkĩrĩ na nguo cia andũ gũkũ, na mahiga maya mothe haha hatirarĩ mahiga, na mĩtĩ ĩno yothe ĩragĩkorwo ĩkĩrehwo nĩ maĩ. Ngũririkania atĩ tũragĩthiĩ gũkĩrĩ ngari ĩngĩ, kwĩ ngari ĩngĩ ĩgĩkwamĩte na kũrĩa ndĩrenda tũkorwo tũgĩkinya harĩa nĩguo tũkĩone maũndũ ũrĩa makĩhana. Kũrĩa mũico rĩ, ona kũ kũrakĩrĩ na nyũmba, ta rĩu harĩa hararĩ na nyũmba, kũrĩa igũrũ kũrarĩ na nyũmba, o ta ũrĩa ũrona kũrĩa igũrũ. Ngorwo ngĩkũrehera hakuhĩ o hanini kũringana na ũhoti ũrĩa tũgũkĩhota. Koguo gũkũ guothe kũrakĩrĩ na nyũmba, ona harĩa rĩ, ngorwo ngĩgũkinyia harĩa wone. Haha nĩ nyũmba ĩrakĩrĩ haha ũguo, ndĩrenda ngorwo ngĩkuonia. Ĩno nĩ nyũmba, na haha oho hararĩ na mũgũnda. Mĩtĩ ĩno yothe maĩ maragĩkoretwo makiumĩte irĩma-inĩ iria cio kũu, kũrĩa hana ta habiĩkĩtwo, hau nĩho maĩ maragĩkoragwo makĩgera. Nĩtũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ nginya na kũu ũguo, na tũthiĩ o kahora ngĩkuonagia gũkũ guothe ũrĩa maũndũ magĩkoretwo makĩhanĩte. Ũyũ ũrarĩ mũgũnda wa mũndũ, kũrakĩoneka ta kũrakĩhandĩtwo indo gũkũ guothe, kũrakĩoneka ta kũrakĩhandĩtwo nĩ mbembe, nĩ wĩtagwo atĩa, wheat, anga nĩ wheat kana sorghum, either wheat kana sorghum, nĩcio ciragĩkoretwo cikĩhandĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Nyũmba ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩkuo yothe, nĩ ũkuona indo cia nyũmba, mbaũ ciothe ciĩ haha ũguo. Koguo gũkũ guothe nĩ ũkuona nginya waya cia thitima ciothe ciĩ gũkũ thĩ, waya ciothe cia thitima nĩcio ici. Ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ, ndĩrenda nguonie the amount of damage maĩ maya maragĩkorwo magĩsababisha gũkũ mwena wa Maai Mahiu. Kũririkania atĩ nginagia thaa ici andũ makĩria wa 70 nĩ magĩkĩrĩtwo mũkonde gũgĩkorwo makĩhurũkĩte. Koguo ici ciothe nĩ nyũmba cia andũ, nĩ ũkuona nginya mabati makĩrĩ gũkũ. Harĩa mbere naho hakĩrĩ na ngari ĩragĩkorwo ĩkĩrutwo, nĩ ũrakĩona nĩ kwenjerwo ĩragĩkorwo ĩkĩenjerwo, ĩrĩa no ngari ĩngĩ ĩragĩkorwo ĩkĩenjerwo. Na haha hana ta harakĩrĩ mũciĩ wa mũndũ, nĩ ũkuona kĩndũ gĩtagwo hay. Ici nĩ irio either cia mbarathi kana irio cia ng'ombe cikĩrĩ haha. Nĩ ũkuona caution cia itĩ, nĩ ũkuona frame cia mũrango, nĩ ũkuona maũndũ macio mothe gũkũ guothe. Nĩ ũkuona nginya harĩa hakĩrĩ na mattress. Koguo ũyũ nĩ mũciĩ wa mũndũ ũragĩkorwo ũgĩkuo, ĩrĩa nĩ ngari ĩragĩkorwo ĩkĩgeria kũrutwo harĩa ũguo. Koguo ũyũ ũrarĩ mũciĩ wa mũndũ na nĩ ũkuĩtwo wothe. Ngari ĩrĩa rĩ, ĩragĩkorwo ĩkĩhata harĩa nĩ ũndũ wa rũgiri rũrĩa rũkĩrĩ hau ũguo. Gũkũ guothe nĩ maĩ maragĩkorwo makĩgerera. Ndĩrenda kumania na haha ũguo, ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ twambatĩte ũguo nginya tũkinye irĩma-inĩ iria cia kũrĩa, mũkorwo mũkĩona kũu nakuo rĩ, maũndũ makĩhana atĩa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩambata o kahora o kahora, nĩguo ũgĩkorwo ũkĩona ũrĩa gũkĩhana. Ngũririkania atĩ twĩ mwena wa Maai Mahiu, kũrĩa mũtino ũragĩkorwo ũgĩkiumĩra, mũtino mũru mũno, mũtino wa gũgĩtuĩka atĩ maĩ nĩ maragĩkorwo magĩkua mĩciĩ ya andũ na maragĩkorwo magĩkĩũraga andũ aingĩ makĩria. Ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kwa Gikuu Star TV, na nĩ tugaga nĩ wega ũgagĩkorwo ũgĩ-subscribe, ũgagĩkorwo ũgĩ-share na kũ-like, na nĩ tugaga oho wangĩkĩona advert ĩgĩthaka video-inĩ, ndũgakĩhiũhe gũgĩkorwo ũkĩ-skip ad, kuona atĩ hau nĩho tũgĩkorwo tũkĩruta kamũtu gaitũ. Koguo rĩ, tũgĩthiĩ na mbere, harĩa harakĩrĩ na nyũmba nĩ ngũkoretwo ngĩkĩmuonetie, na ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩambata mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo mwĩroreri wa Gikuu Star TV, tũgĩthiĩ na mbere, rĩu tũkĩrorete mwena wa kĩrĩma, kũrĩa maĩ maragĩkoretwo magĩkiumĩte. Nĩ ũrakĩona gũkũ mahiga nĩmo maingĩ, kuonania atĩ maĩ maya ti therũ, marakĩrĩ na hinya mũnene mũno. Ngũririkania atĩ nginya itĩ cia thitima gũtirĩ kĩndũ kĩragĩkoragwo gĩgĩkĩoherwo. Maĩ marokaga makuĩte kira kĩndũ. Mahiga ta marĩa manene ũkuona, ihiga ta rĩrĩa rĩragĩkorwo rĩkĩrehwo harĩa nĩ maĩ, ihiga ta rĩu rĩothe nĩ maĩ maragĩkorwo makĩrehe. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩambata ũguo, tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũkinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũguo,
Na tũrakĩona harĩa nginya hakĩrĩ ona kanyũmba kangĩ mwena ũrĩa ũngĩ hakĩrĩ na kanyũmba karagĩtigirio, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya hau nĩguo tuone ũrĩa gũikarĩte. Yes, mwakĩona ngĩrũgarũga mũkĩmenye nĩ ũrĩa irĩma gũkũ cikĩrĩ nyingĩ. Yes, koguo mahiga maya mothe rĩ, maya mothe mararehagwo gũkũ nĩ maĩ. Gũkũ initially aikari a gũkũ marauga mahiga maya matirarĩ gũkũ, maya mothe mararehirwo nĩ maĩ. Harĩa ndĩrona hakĩrĩ na kanyũmba, na nyũmba ĩrĩa ĩrakuirwo mwena ũmwe. Tũkũgeria tũgĩkorwo tũgĩkinya harĩa nĩguo tuone gũkĩhana atĩa. Ngũririkane angĩkorwo ũragĩkorwo ũkĩ-watch video na ndũgĩkoretwo ũgĩ-subscribe, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩka ũguo, tũgĩthiaga na mbere ngĩkuonagia the real picture ya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte gũkũ mwena wa Maai Mahiu after the flash floods. Gũgĩkorwo cigĩũkĩte na cigagĩkorwo cikĩhatĩte andũ, nyũmba, ng'ombe, ngũkũ, ngũrũwe. Koguo it's very sad. Koguo ta ũrĩa ũrakĩona mahiga maya mothe mararehirwo nĩ maĩ macio ũraigua. Mahiga maya mothe mararehirwo nĩ maĩ. Yes, ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere nginya kĩhiga ta kĩrĩa kĩnene ũguo. Nĩnjũĩ andũ marauga atĩ mahiga matingĩhota gũkuo nĩ maĩ macio. Reke ngwĩre gĩkĩ nĩ kĩhiga gĩa tani nyingĩ mũno, no reke ngwĩre maĩ matirĩ itherũ nĩ marakuire. Koguo harĩa hakĩrĩ na nyũmba, no njĩre tũgĩkorwo tũgĩkinya harĩa ũguo. No njĩre tũgĩkorwo tũgĩkinya harĩa tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kũhana. No kuona gũkũ guothe kũrarĩ mĩciĩ ya andũ, nĩ gũkuo ĩragĩkorwo ĩgĩkuo. Gũkũ guothe nĩ mĩciĩ ya andũ, gũkũ guothe kũrarĩ nyũmba cia andũ, gũkũ guothe kũrarĩ mĩciĩ ya andũ. Ihiga ta rĩrĩ rĩothe riri, ihiga ta rĩrĩ rĩothe rĩrakuirwo nĩ maĩ rĩrarehwo haha. Imagine ihiga ta rĩrĩ rĩothe, ta njĩra rĩrĩ rĩkorete nyũmba yaku kana no rĩtigie kĩndũ. Ihiga ta rĩu rĩothe na nĩguo rĩrĩ rĩnene. Na to rĩu, tondũ mahiga maya nĩ maingĩ. Mahiga maya nĩ maingĩ na gũkũ guothe, gũkũ nĩ mĩciĩ ya andũ. Ngũririkanie gũkũ nĩ mĩciĩ ya andũ. Nĩ ũkuona gũkũ kũrĩa mbere gũkĩrĩ na kanitha, nĩ ngũkwĩrĩte hau mwanzo tũkĩanjia atĩ gũkũ kũrĩ o na kanitha, kũrĩ o na macukuru. Gũkũ guothe ũrona kwenjekete ũũ, ti kĩndũ kĩngĩ nĩ maĩ. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ maĩ menjete ũũ. Ndĩrenda tũkinye harĩa ũguo nyũmba-inĩ ĩrĩa, nyũmba ĩrĩa Nikio ĩrahonokirie atĩa. Tũgũkĩenda tũgĩkinye hau tũkĩone kana he mũndũ tũngĩkĩarĩria agĩtũtarĩrie atwĩre nyũmba ĩno rĩ kũrathiire atĩa, kũragĩtuĩka atĩ ndĩnagĩkuo nĩ maĩ. Na ũngĩrora wega maĩ marahĩtũkĩire o hau ũguo. Nĩ ũkuona aikari a gũkũ no gũgĩkorwo magĩthiũngũka, tondũ ona magĩkiuga matirĩ makĩona ũndũ ta ũyũ. Ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ gũkũ tũgĩkinye harĩa ũguo tuone nĩ atĩa. Nĩ ũkuona nyũmba ta ĩno onokorwo nĩ ĩrahutirio, tũrakĩona no ĩkĩrũgamĩte na nĩ kanyũmba ka ngoroba we. Ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ tũkĩmĩrore. Koguo nyũmba ĩno rĩ, ĩno nĩ ĩmwe wa nyũmba iria ciragĩkorwo cigĩ-survive. In fact area ĩno rĩ, ĩno noyo nyũmba ĩrĩa ĩgĩ-survive-ĩte, kuona atĩ nĩ ĩkĩrũgamĩte ona thengia wa mahiga macio mothe, maĩ macio mothe. Nyũmba ĩno nĩ ĩrakĩhotire gũgĩkorwo ĩgĩ-survive. Nĩ ũkuona ĩkĩrĩ na waya cia thitima gũkũ guothe, mahiga maya mothe makĩrĩ gũkũ ũguo. Nĩ ũkuona nyũmba ta ĩyo no ndĩkĩrĩ na andũ, na gũtuĩka nĩ ihana ta ĩragĩkorwo ĩgĩkĩingĩria maĩ. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩkuhĩrĩria tũkĩrore kana thĩiniĩ gũkĩrĩ na mũndũ, tũkĩmenye nĩ atĩa. Koguo wakĩrora kũu nĩ ũragĩkĩona gũkĩrĩ na indo, koguo ene a gũkũ itĩ nĩ cigĩkuĩtwo nĩ maĩ, koguo maĩ maragĩkinyĩte igũrũ mũno ta ũrĩa ũrakĩona.
So ona kuo guku ri haha na ta harakiri na nyumba ingi haha kando ona cio ni gukuo ciragikorwo cigigikuo ria tuthie na mbere icera ritu kana itanya ritu ni gukinya nginya kirima-ini kiria haria Maai haswa marakiumire kuria iguru ndera tugikinye kuu iguru tugikione uria kuhana urikanite guku ni kwa Gikuu Star TV njata ya ruriri toria uragikiona guku guothe mahiga ta maya mothe mangiragikorire nyumba ino ni kuguithio ngiragikorwo ikiguithio toria urakiona kana wakiona mahiga ta maya uria me manene koguo hakiri na kihiga kingi haria kirugamitio ni miti kihiga kiria ri kengoro ngikuonia giki ni kihiga onakio kirugamitio ni miti iyo otherwise kira ni guikuruka kiragikorwo giki giikuruka haria ndirakiona hakiri na nyumba ingi haria hakiri na nyumba acio ni maragikorwo magikihonoka kuna ati hau niho muhaka wa haria Maai maragikorwo magigikinya tenda tugikorwo tugithie na mbere toria urakena gukiri na maabitha NYS aria magithiete na mbere na shughuli cia gugikorwo makihonokia agikiona na giki no kihiga. This is the worst disaster mwena uyu wa Maai Mahiu kino kihiga kingi ukirega kuri buka turire urahanaga kuria ona kuria uguo okuria uguo urahanaga kuria kuku kurari green kurari green na kwa example guku kurahana haria unaona haha ona koguo ma ino piped water ititugo niguo kwa ino piped water ta imagine handu hana mwiroreri yo tugithiunguka guku mwena wa Maai Mahiu kuria Maai maragikorwo magikihata micii ya andu tugicemania na muthuri haha uria aonake agikoragwo agigiikara mwena ni agugitutariria kana gwake ni kurakihutirio na ukorwo ni kurakihutirio akihana atia na ni agugikorwo agitutariria oho ye utuku ucio akiriku na agikorwo akiamukira ndeto ino na njira ihana atia twire ritwa riaku ndetagwo Amos Kabuco njihia Amos hi no tutaririe gwaku niko gwakwa ni next haha ni taika ithano no ukuhituka mugunda uyu barabara ina hau so ni ndari gwakwa toro no thauti ri igigiuka bubububu kiumanja na tauru no ndagika ya gucoka nyumba ngita mutumia ri niguo kuingira nyumba gwikira nguo ri ndambatire uguo na bara ngikinya haha mucii uyu ri Maai ni mahitukite ngiuka ngigua mutumia uyu guku nyumba ino mukuyaga haha ngigagikaya ngiuka tukimuruta tukimurehe nginya haha uguo tugituona ni andu angi wa mwaruyu agitwaro mucii uyu hau tugigicoka riu ngiuka ngicemania na muthuri gwitagwo Mwaura akigera guku ngimwira hihi we Mwaura tiga kuthii uguo andu ni ndona nduri kiratu ni twambe tuthie ngiuka ngimuoya tugikinya haha he mwanake wa muheire kiratu tugitwarana ngimutwara gwakwa ndakinya gwakwa ngiruta gambuti ngoro nacio cia wira ta ici njikirite ngimwira kira iriku utiga iratu tukiuma ringi bara riu twathi agikuruka ri ngwiciria ni erirwo mutumia wake arutitwo riu haha nioneka naku kuria kianda akihana ta tamaka twitora hari andu agitengera ihenya kurigikora athi ndacoka kumwona guka gukia agerete o hau ng'ombe ciake iraruku nionire gacaũ agitwarwo uguo mutumia wake ni ahonokire mutumia wake ni ahonokire na kana kamwe no mwanake wake ndiraigua ndariho haya mwaruti wake wa wira ri nake ndarorikire ira mamu araikaraga haha nake ndiraigua teho inyuĩ mwacoka haha ri hihi ni mwakorire Maai kana mwakorire mahiga maya ndirakora twacoka haha ni undu wa 20 minutes to ni kuma gwakwa ri ni ha mwisho wa mugunda uyu no gukinya haha ri maũndũ Maai mahituke tu mahiga mari uku kuno ndu wa gukinya guku na gukiria kuma haria gukiria guku ni ta 20 minutes kuo riu makirikite kuhituka no mahiga mariku mari guku aya nguhupu ngirora haha turugamite ri next haha mucii nona mahiga mari marurite kuma na guku makore nyumba ihiga ri kugutha makugutha na ni utuku mundu ucio ni gukorwo weho ndagikorwo weho riu ngira mahiga maya guku kuothe kurari micii ni nona nginya kuria makinyite magerete kundu kurari micii niguo mathiete makuite ki
Na hihi mundu no yuria atiriri ndenda utheri uge ati haha hatirari higa ona rimwe atiriri ndio kuri ndi muikari wa guku nuona ungihugura oguo ri nuona kuria haha hari haikana ngirini ri nuona ni mugunda niguo ndu guku guothe nginya haha gucoka oguo guku guothe ni migura guku mahiga maya mari guku guothe ni micini migunda ungicoka ore mutini uria kuru harari mucii harari marakomba maraturirwo buroti gutira ni kuona opposite mahiga ri mari harari mitini opposite hau guikuruka oguo ni miciri tuhonokete ri nuona hau kona ri ni ri ai hau gacoka nuona haha rugerete ungirugiciro ngirora wi haha oguo ri tarugama haha nuona haha ri atumia aya nuona haha ri atumia aya takira biu na maitho maku ina kuria kwi ngari hau iyo ngari irutitwo haha turi ngari iro koguo mwiroreri he ngari ngukuonetie kuria kianda tiga Prado ira tukuonete he ngari kuria kianda ikumite ku haha ri turi haha turi niguo ground iyo haha ri no ngari cirarutirwo ona haha ikingi ici niguo wake niguo rari haha opposite harari BZ bado ngari ingi irarutitwo hau next to hau he ngari iyo ri he ira herori rari hana rarutitwo haha ya yero guciro ni raguciro ratoro kure kwa mami wa mwanake mwene mucio ri kucio wi thibitari aya wakira oguo ri piu ikuruka piu ri hena handu haitinga rika handu moni ritinga he handu kwena itinga kuria kianda ri hatiririo niguo rirutitwo haha base ino rituri toro hena ni haha turugamite no hari bara ya mwanake ucio ya kuingira akaingira agathi gwake ru haha turi ino ni bara ni thura ni bara haha ni arari na tuindo twake na thiini kanyumba gake indo ciake ciothe ri ungiruga hau heitinga ri kwina maturera mari na kuria kira tuturera tutu twa gukua maai tumitungi tutu twa kugucia na gaturera twa gukua maai turumite guku riu haha turi utari mairu cikana kuma haha nginya hau heitinga na icio ingi cina kuria kianda biu koguo mwiroreri o tore wakigwa muthuri uyu ni aikaraga guku na ni ratutariria ati utuko cio ria gwake hanaga akiuga ati kaundu gaka gothe ona gatia kioire more than 20 minutes gatia kioire ndagika 20 maundu macio mothe ni magikoretwo makihorerete mothe koguo mwiroreri kuma haha uguo tugithie na mbere na icera ritu tugikinye kuria iguru niguo tugikuonie uria maundu makihanite thengio muno niguo wona wi haha mahiga maya ri rui ruru cokaga na haha uguo ku ni rukaga no tutiri ruoka this how uria rihana na ni kuringana na njui tori wa guku ri kuma uriki jabi kiria kina thina hena tunnel ya reri ngo hope ni mwireri ndingithia te ya batirire kuguo no muhaka igwo ki ikirwo tunnel straight defo iguru no haria rungu ina hena tunnel reke tuge ni tunnel ici cia round ni nene no ni yathire ikihinga so no haha ni toria tungiuga ndaraca igerete iguru na kuria ni thiri agikirwo boundary hari thiri ariho iguru na mai maria mautire ti matirakira thi thigutia hinga na ni mukuru mai makwaje gucoka nako magaikara mukuru-ini makaje no maroka ni undu wa babure no raura makaje gucoka na thutha niguo moke moere fo yake ya reri riu no tone ni mahingirino haria marageraga matiro riu makira reri riu ko bafuru kwa muri ni makembirie tunini makiria makigunyekagia ni mwakiora refa ya iguru niki megwika ni kuna kugu force yamo niyo yakosike utwika kuria tono igwo ni maingi maturi macokaniriire ni maingi ni toria ungerekia drum open murekio rimwe ihurite mai gwicire mona kosire gukorwo iha niguo niguo gwathire riu haha mahiga marona rutitwo ku haria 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 harahana mahiga ma opposite haha kuguo mothe menjetwo haha tina kuria na kuria reri humite tondu kuma haria na haria reri ri ta kilomita ta 4 nginya hau hereri kuguo riu mama rutitwo haha tondu rutiokire uria rukaga tondu mwagi uka na force ya gutwika moka masafishite kila kitu riu moka matiritiri ha mahiga ma maumite hari orona ma mothe maria marakirithi ma mururi kare ya guthurire iguru ya gutharire ringiri magathi maikurukanĩtie mothe na mai niguo koguo thengio muno ni twagicokia ngatho ni undu wa gugikorwo kikerani na Gikuu Star TV hamwe na DJ Soniem kumania na ha tugikorwo tugikiambata kuri uguo niguo tugikorwo tukionia eroreri hau haria ciana ri niguo ngihota kwambata na hau ri muku na rui ruhura kono uguo ni tugukinya ku guothe na twagicokia ngatho muno koguo mwiroreri imwe kumwereke tugikorwo tugithie ngina mwene yo mwiroreri kuma haha uguo haria tugikorwo tugikiaria na muthuri ucio ndiakenda tugikorwo tugikiambata kuria irima-ini haria kuragituika ate mahiga maya mothe maragikoretwo magikiumite ndiakenda ngorwo ngikuonia maundu maya mothe nguririkanite twakirwo mahiga maya mothe maragikorwo magikirehwo ni Maai haria hakiri na cukuru
tũgũgĩkorwo tũgĩkĩgeria gũgĩkorwo tũgĩkinya harĩa tũkĩmenye nĩ cukuru ĩrĩkũ na tũkĩmenye kana yo nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩhutio na njĩra yothe, na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ o kahora ngĩkĩmuonagia gũkũ guothe, na kũrakĩrĩkana kũringana na mũthuri ũcio aratwĩra atĩ haha tũrũgamĩte haha gĩkuĩtwo nĩ maĩ harakĩhanaga ta kũrĩa kũu nĩ gũgĩkĩonania atĩ kũrarĩ kũndũ gũthaka mũno, na gũkũ guothe kũringana na ũrĩa agĩtwĩra kũrakĩrĩ mĩciĩ ya andũ, gũkũ guothe kũrarĩ mĩciĩ ya andũ, nĩ wagĩkĩigua nginya kũrarĩ na matinga, ngari imwe iria twagĩkĩona kũrĩa kĩanda cigĩkiumĩte gũkũ, nĩkenda tũgĩkorwo o tũgĩkĩamba to ũguo kahora. Ihiga ta rĩrĩ rĩngĩkora nyũmba yaku hatirĩ kĩndũ rĩngĩtigia, ihiga ta rĩrĩ ũkuona ũrĩa rĩrĩ nene, rĩrĩ rĩothe ihiga rĩragĩkoretwo rĩkĩrehetwo nĩ maĩ, na nĩkĩo ũragĩkĩona nyũmba ciragĩkoretwo cikĩmomoretwo nĩ mahiga maya mothe. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ harĩa, kũrakĩrĩkana atĩ rũĩ rũrũ rĩ no rũrũ rũrakĩgerete gũkũ no rũtirakĩrĩ serious ũguo, kuona ona ikaria gũkũ maragĩkiuga atĩ matikĩrĩ makĩona kaũndũ ta gaka ũguo. Koguo mwĩroreri, wĩra wakwa kana wĩra witũ twĩ ta Gikuu Star TV nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩkuonia gũkũ ũrĩa maũndũ makĩhanĩte, nĩguo we wĩ hau ũgagĩkorwo na idea ya ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩkiumĩra. Nĩkĩo tũragĩthiĩ ũguo, twagĩcemania na mũndũ tũngĩkĩaria nake agĩkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩkiumĩra, tondũ o mũndũ rĩ agĩkoragwo na experience different. Nona mahiga ta maya ũguo maya maragĩkorwo magĩkinyio haha ũguo, ya tũgĩkorwo tũgĩthiĩ nginya harĩa ũguo. Ĩrĩa nĩ cukuru, ĩrĩa nĩ cukuru, na nĩ bahati atĩ cukuru ĩno ndĩnagĩkorwo ĩkĩhutio, tũkuona kana rũthingo nĩ rũragĩkorwo rũgĩkĩhutio nĩ maĩ. Koguo haha hakĩrĩ na aikari, koguo haha gũkũ guothe maĩ nĩkuo maragereire, na bahati ĩrĩa cukuru ĩno ĩkĩrĩ nayo nĩ atĩ maĩ kumania na harĩa ũguo matinacoka na gũkũ mwena wa cukuru, marokire mokete straight. Mwĩroreri, he kĩndũ ndĩrenda wone. Ihiga ta rĩrĩ nĩ ihiga rĩigana kĩrĩma, rĩrĩ nĩ ihiga rĩhana kĩrĩma, nĩwona ihiga rĩrĩ rĩrarehirwo nĩ maĩ. Imagine ihiga ta rĩrĩ rĩothe narĩkorwo ihiga rĩrĩ rĩothe rĩrĩ mũrona rĩigana, na to rĩrĩ tondũ hena rĩngĩ harĩa mbere, maya mothe mararehirwo nĩ maĩ. Imagine ihiga rĩrĩ rĩothe rĩragĩkorwo rĩkĩrehwo nĩ maĩ. Imagine. Koguo nĩ wakĩona no wĩra gũkũ nĩ kwanyu kana no gũceranga? Nĩ matembezi. Kĩndũ gĩkĩ ũrona kĩhana atĩa? Ime affect. Poleni sana. Ithuĩ na ithuĩ no gũkĩonia Akenya ũrĩa maũndũ makĩhana, nĩguo andũ makĩmenye ũrĩa gũkũ gũgĩikarĩte. Ĩni. Koguo gũkũ nakuo gũkũ nĩ cukuru ĩ haha ũguo, gũkũ nĩ cukuru, ĩno nĩ cukuru o ta ũrĩa ũrakĩona, na harĩa ũguo anga nĩho maĩ maragĩkorwo magĩgĩkinya harĩa mũico-inĩ ũrĩa rĩ nĩho maĩ maragĩkorwo magĩkinyĩte. Ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩkĩambata nginya harĩa ũguo harĩa hakĩrĩ na rũĩ, na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. Mahiga maya mothe manene maya mũrakĩona, maya mothe marakĩrehirwo nĩ maĩ ma kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũguo. Maya mothe ngũririkanĩte gũkũ nĩ kwa Gikuu Star TV, no ũkĩona nginya rũthingo rwa cukuru ĩno onaruo rwagĩkorirwo rũgĩkuo naruo, rũtinagĩkorwo rũgĩ spare. Koguo mwĩroreri, ndĩrenda tũgĩkinye harĩa nĩguo ngĩkuonia ũrĩa gũkĩhana, tũkĩone kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe na kĩrĩma gĩkĩ ũguo ũgĩkorwo ũgĩkĩona. Ĩno nĩ cukuru, wakĩona ũrĩa hana, na ndĩrenda ngĩkinye nginya harĩa rũĩ-inĩ rũrĩa nĩguo wĩonere we na maitho maku kũrĩa maĩ maya maragĩkorwo magĩgĩkiuma. Mahiga maya mothe mararehirwo nĩ maĩ, maya mothe marakĩona maragĩkorwo magĩkĩrehwo nĩ maĩ.
Ni aje? Hii inaitwa Gikuu Star TV. Yes. Na tunajaribu kuonesha Wakenya venye kuko hivi. Tumewatoa kule chini. Tunataka tuwafikishe hapa. Kabisa. Uone venye kuko. Hii mawe nimewaambia, hii mawe yote imeletwa huku na maji. Hapa kuna inakaa kama Mount Kenya. Bana. Hii inaitwa Gikuu Star TV. Unaweza wave ya Gikuu Star TV. Aze. Habari zenyu? Mko chonjo? Ni kazi tu. Okay. Kogo mwiroreri mahiga maya mothe riria uraigwa rihana Mount Kenya riragikorwo rikirehwo ni Maai ndangorwo ngikuonia o hamwe na riri ringi ri haha uguo o nario o hamwe na riri riothe koguo guku guothe kuria guothe tugikorwo tukigeria gukinya haria area ni cukuru haria hakiri na cukuru na haria mbere hakiri na kanitha wa cukuru ino. Koguo Maai no akiona maragikinyira haria hakiri na ruthingo rwa cukuru ino ruria ni ruthingo runi ruthingo ruragikorwo rugikiunwo ni Maai no matiana gikorwo magikihutia irathi tugikorwo tugithii uguo twambatite uguo ru koguo ri rui ruria muragikiigua ti rungi ni ruru ruru ni ruo ruwi ruria uraigua ati ruragikorwo rukirehe Maai maya kana Maai magikinya haha ri ni undu wa uria makiri maingi ri mamwe maragithie na rui na mangi maragikorwo magifuata guku maragikorwo magifuata guku kuria andu magikorwo magigikara. Koguo mwiroreri guku otoria uragikiona koguo guku ni kwa Gikuu Star TV na ni wega nguririkania ati angikorwo ndukikoretwo ukilike na gushare ni wega ungikorwo ugika uguo o hamwe na gugikorwo ugisubscribe. Koguo guku guothe uria otoria ndagikorwo ngikuonia niguo maundu magiikarite guku guothe otoria uragikorwo ugikiona otoria uragikorwo ukigiona maundu koguo ruru ni ruo ruwi habari zenu koguo ni ukuona aikari me guku uguo kuri aria maragikorwo magitonya Maai na ni ukuona Maai ma bado mario na giko koguo ti Maai matheru uguo muno koguo gukihana uguo guku enda tugikorwo tugigeria gukinya hari uguo niguo wionere uria maundu makihana mahiga maya mothe ngina ihiga riria ta riria ri hari uguo riragikorwo rikirehwo ni Maai ihiga riria rirarehirwo ni Maai koguo ndenda tugikorwo tukiambata o kahora ndikuonagia guku uria gugiikarite. Habari zenu? Salama. Hii inaitwa Gikuu Star TV. Ni kuwatembeza na watembeza huku wakiona venye mambo iko. Hii ni ya online. Mnaonekana tu hapa hivi. Gikuu Star TV. Nimeonesha hii mawe yote hii. Hii mawe haikuwa huku, nimewaambia hiyo maneno yote. Hii mawe haiko huku, nikukuja ilikuja. Hiyo ndo nawaambia sasa. Unaona hii mawe kubwa hii? Hapo kulikuwa kwa shosho yangu hapo ndio ametolewa. Kulikuwa na? Kwa shosho yangu hapa. Nisikie hiyo. Nikushikie hii. Nakwambia hapa chini hapa. Ndiko kulikuwa kwa shosho yangu. Anko ameenda, shosho ameenda. Wote wamekutwa huko chini. Sasa hao hao lakini hao wamepatikana. Sasa kuna bibi ya ndugu yangu hajapatikana. Ndugu yangu ako hospitali lakini bado anaendelea kutibiwa. Tukingojea tuone kama tutapa kwa sababu president alikuja na akasema hii maneno serikali itaingilia na akasema ataleta jeshi. Sasa si jeshi imesema imekuja. Sasa ni kuwapatia nafasi nao wafanye hiyo ingine. Tungojea ya Mungu ipatikane. Maybe wewe kwako kulikuwa huko bado. Kwangu si hapa ni kwa shosho. Sasa shosho yangu alikuwa hapa. Shosho ndio alikuwa hapa na ng'ombe wawili. Lakini hao wote washaenda. Sasa hapa ni kama shamba la mawe. Hakuna kitu itapatikana, hakuna shamba. Kulikuwa na kaburi ya guka yangu hapa, haiwezi jua ni wapi. Sasa ni kungojea sasa hata tujue wao wenyewe tutawazika wapi.
Sasa ni kungojea tuone kama serikali itakuingilia kati itusaidie tupate kupata nafasi ya kupata mahali pa kaburi tuwazike, na wale wengine ambao hawana mahali pa kwenda akina anti wajengewe kama vile president alivyosema, tuone kama itawezekana, lakini tunangojea, tunatumaini itawezekana. Kwa hivyo pole sana na tunaamini Mungu atawasaidia. Asante. Asante. Sijui utasalimia watu wewe? Sawa. Habari zenyu? Mimi naitwa Jen, najulikana kama Jen wa Mandizi TikTok ama kaige tukasubukia, but nimenunua huku. Mimi kwanza nashukuru sana serikali, president wetu na mdogo wake na Jen Kihara, governor wetu Susan Kihika, juu walikuja huku na wakatupea pole zao. Pili nashukuru sana juu wameleta watu wao wa mikono. Wataweza kutusaidia. Tulikuwa tunasaidia, but sasa venye wametuambia tuwaachie kazi, tumewaachia na tunajua wetu watapatikana. Mimi kuna rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi soko, anaitwa Mama Mwangi. Mama Mwangi tumempata, mzee tumempata ako hosi, but mama ameenda, hatujapata watoto wake wawili. Na tuko na hope tutawapata. Tunaweza wapata hata wakiwa uhai, na tutashukuru sana. Asanti. Poleni sana. Na Mungu atawasaidia, na kunasema kama mambo yote yanafanyika kwa neema za Mungu. Kwa hivyo poleni sana. Wacha mimi niendelee kuonesha viewers venye huku kuko. Na poleni sana. Kogo mwiroreri wa Gikuu Star TV. No wakigwa ucio ni umwe kana ni emwe aikaria guku, na umwe agikiuga ati ni aragikorwo agikiorwo ni shosho wao hamwe na guka wao. So kwa hivyo unaona bado kuna watu wengine bado wanajaribu kupita huku. Ro ni ruwi ruria ruragikorwo rugikiuna. Na ni urakiona andu no maragikorwo makigeria gugikorwo magikira kuma mwena urio guka mwena uyu ungi. Yakira tugikorwo tugikiambata ngina kuria iguru, ngukwirite ati tukwambata ngina kuria ngina haria tukuhota, niguo tutigirire ati we wi hau no akimenya maundu uria magiikarite. Tugwithio kahoro oguo. Nĩwagĩkĩigua andũ maragikiuga ati guku guothe gutire kundu kurakiri jambo gutire kundu kurari na mahiga ma mothe marakikorwo makikirehetwo ni Maai. Koguo ni ruo ruwi ruria Maai maragikoretwo makihuthirite guku guothe. Koguo ndenda tugikorwo tugikiambata kuria nginya haria tugugikorwo tukihotithio gukinya, kuona ati kirima giki ni kinene muno. Giki ni kirima kinene muno mwiroreri, na nikio ndenda ngoro ngikuonia wega. Koguo Maai maragikorwo makiyunira guku guo matinagikorwo makihutia mucii ta uria. Yes. Koguo guku kianda kuothe kuria urakiona mahiga maya mothe makirehetwo ni Maai. Ndenda ngoro ngikinya haria iguru niguo mwiroreri wa Gikuu Star TV ndigirire ati we wi hau ni wagikorwo ugikiona uria guku kirima giki kiria Maai maragikiumire uria gikihana guku guothe. Wagikiona ngina thaa ici Maai makiriona force guku guothe. Ni wakiona kuria no irima kuria guothe no irima cikire kuo. Githikani koguo guku guothe. Jambo koguo guku guothe ni Maai, maya mothe ni Maai. Na haria riu hakihana tari tunnel, ikihana tari tunnel iho, na Maai macio mothe ni ukuona ngina guku gukire na kindu gigwitwo landslide. Ni ukuona gukire na landslide iragithie na mbere. Koguo giki nikio kirima kiria uraigua mwiroreri kuria Maai maraumire na maragikua miti, marakua mahiga macio marathie maramomora nyumba cia andu, miti yo irathie iraguthanga andu, iroraga andu aingi makiria. Koguo giki nikio kirima kiria Maai macio maragikorwo magigikiuma, na mahiga maya mothe maragikorwo magikiuma kirima-ini giki. Koguo mwiroreri ni wagikiona ati hatiri undu tangaja ati Maai maya mothe maragikorwo magikiuma na guku uguo. Ndikio kana nitukuhota guikorwo tugiikuruka kuria tuone kana no tukihota guikuruka o hanini, ona gutuika guku tiri uria uhana. Ndikio kana mundu no akihota guikorwo agikuruka kuria ningi ageria guikorwo ngithie kuria, no kuringana na uria ndirakiona ihana tari impossible hanini
gukorwo mundu agikinya kuria no no wagikorwo ukionera mwiroreri uria guku maundu makihanite mwiroreri wa Gikuu Star TV o toria ndagikuone kuma kuria kianda ni ati kirima giki giothe nikio kiragikorwo gikirehe maĩ maria maragikorwo magikua aikari a guku mwena wa Maai Mahiu mahiga maria mothe uragikoretwo ukionete kuria kianda kana maria ndagikorwo ngikuonia makiumite kirima-ini giki rũĩ rũrũ naruo ni ruria rugithiete nginya kuria kianda koguo mwiroreri wa Gikuu Star TV gutiri ndu tanganja ati kirima giki uguo nikio kiragikorwo gigikurukia mahiga macio mothe na maragikorwo magikua nyumba cia ndugu maragikua ngari maragikua nginya mburi na ng'ombe koguo mahiga macio mothe makiumite kirima-ini giki kuma guku kwa Gikuu Star TV ni ndage gutwara gathabari kau getwo DPP ngina kaida kange nguririkanie gugikorwo ukige like gushare na go subscribe ngina kaida kangiri reke tugikionane kwa heri.